Thutha wa gũikiria kambĩini-inĩ cia kũha aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua nĩ acokereirie akĩanjĩrĩria magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga itũũra-inĩ rĩa Naibor Laikipia ya rũgongo. Karua agĩtuĩkania Naibor, Nanyuki taũni, Lamuria, Gofeti, Makutano, Wĩyũmĩrĩrie, Mairũ 4, Manguo na gũtirihĩra Nyahururu. Karua agĩkinyia Laikipia kũmathĩra Raila Odinga kura, akiuga Odinga nĩ mũndũ wĩhotorete kwagĩrithia bũrũri. Hatuchezi na hatucheki masaa ya kazi na mnatuelewa namna hiyo. Kana mutioe huo nimuona gatathangagia wĩra kwegwo mwanya na thutha wa baba mukamenya irekanĩro iria tũraheana ina andũ a kũmũteithĩrĩria kũruta wĩra maũndũ manyu magĩrĩire. Walikuwa wanasema hakuna Azimio Laikipia, lakini mimi naona mmetokea kama nzige mkaja hapa, si ndio? Si ndio? Wale wanaunga Azimio mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Andũ aitwa wĩyũmĩrĩrie. Kura ikipigwa leo, rais atatokea ikiwa Raila Amolo Odinga na mdogo wake akiwa ni Martha Karua. Kwa hivyo ile jambo ambalo tunataka kujiuliza sisi wenyewe wakaaji wa eneo hili, tunataka kuwa kwa serikali ama kwa upinzani? Na kuona kaunti ya Laikipia nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa thayũ, ng'aragu na wagi wa maĩ, Karua augĩte thirikari ya Odinga nĩ ĩgatigĩrĩra kũrĩ na thayũ na gũteithĩrĩria kũriũkia wonjoria wa kaunti ĩyo na wa bũrũri. Mũtũrĩre ũguo muone atĩ timu ya Azimio nĩ andũ mamenyerete wĩra, moko maitũ nĩ mamenyerete wĩra na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra kupata ajira. Kinara wetu anasema one county one product. Hiyo ni kusema kwa kila county introduce industry ya product mpya. Unajua president alimaliza ile factory ya Nyahururu. Ile imebaki ni kuwekea nyinyi makula kila mahali na mini factories kila mahali ndio muweze kuendelea kupreserve maziwa. Na hapa Nanyuki, president mwenyewe aliwaahidi tuanze hii factory yenu ya Montex. Na kila kitu iko na hata pesa iko kwa budget ya kuanza hiyo factory yenu hapa Nanyuki. Leketo shindane na idea shioria na kea makuona mawĩra. Reke ito shindane na idea shioria tũgũthondeka wĩyũmĩrĩrie witũ. Reke tushindane na idea shioria tũkũimarisha kilimo gitu. Atongoria arĩa manyitanĩire na Karua magĩũkĩrĩra ang'etheri ao a Kenya Kwanza, makiuga harĩa hothe atongoria ngwatanĩro ĩyo magera hatigagwo na mahoro ma ungumania, hathara ĩrĩa imaga a Kenya mweke wa ũthii wa nambere, mawĩra ma ayuthi na ũrigiti hamwe na motungata mangĩ. Wĩmenyererei andũ acio na ithuĩ no tũmũthaithie twamũthaitha. Menyererai rũrĩrĩ kũrĩkĩrĩria mũng'ethanĩro. Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Martha Karua akĩhungura gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũtigĩrĩra atĩ kura ciothe cia aikaria gĩtarũ gĩkĩ nĩ ciarũgama na Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, akĩhungura kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩrĩ na aikia a kura makĩria ya 250 na Jumatano ĩno atanyĩtwo gũthiĩ kaunti-inĩ ya Garissa gũkũngũĩra na atumia mĩaka 70 ya ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Njoroge wa Maya.